Mathingiraine ma rũhonge rwa borithi mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nĩ kwa nini ere ya mũnene wa borithi mũtongoria wa rũhonge rwa DCI hamwe na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maiganania Anne wa Ng'ombe magomanĩte kwaranĩria na andĩki a mohoro. Gĩtũmi arĩ njũragano iria iratũngio airĩtu na atumia. Riboti ya rũhonge rwa borithi ĩkĩonania ũrĩa ciĩko ici ithiĩte na mbere na gwĩthegea bũrũri-inĩ. In the last 3 months alone, the country has reported 97 cases of femicide. We cannot afford to have a country where we don't know what will happen tomorrow, where we are not sure that once you send your child out there, that the child will come back. Rũhonge rwa ũgitĩri rwĩrĩire a Kenya ciĩko ici ciothe nĩ igũthuthurio na oho kũria mũingĩ gũteithĩrĩria gũikio ngono kwa mwĩkũĩrwo wa njũragano cia atumia 6 gĩcagi-inĩ gĩa Kware mwena wa Embakasi ũrĩa worire arĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Muthaiga. We are still appealing for information that will lead to the rearrest of Collins Chumaisi Kalusa. It is an inherent right to live, and as such, everyone, irrespective of their gender, should be allowed to enjoy it. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa DCI augĩte ici no ciĩko cia ũmaramari na wĩkinaĩ. It is just an outright criminal activity. So it's not that there are people who are hell-bent on killing our mothers, killing our daughters, killing our sisters. Ministry ya maiganania kũhetũkĩra mwandĩki mũkaru Anne wa Ng'ombe yugĩte ici nĩ ciĩko itigĩte kĩmako kĩnene na nĩkĩo honge itiganĩte cia thirikari na itarĩ cia thirikari icokanĩrĩire gwetha kĩhonia. Na tũnyitanĩire nginya na State Department ya Higher Education tondũ twĩna airĩtu aitũ a university no makoretwo makĩgerera maũndũ-inĩ maya mathĩna-inĩ maya, tũkanyitanĩra nginya na interior, tũkanyitanĩra nginya na tourism tondũ twanakona njũragano cirahappen thĩinĩ wa Airbnbs. Koguo nĩ tũkoretwo tũkĩgeria kũnyitanĩra mũno nĩgetha tuone atĩ njũragano ici nĩ ciathira. Wa Ng'ombe oigĩte ciĩko ici ihunjĩte hakuhĩ guothe bũrũri-inĩ kuma icagi-inĩ nginya mataũni-inĩ. Iria ikinyĩire State Department nĩ makĩria 25 na reke njuge gũtiracagũrwo nĩ kũrĩ nacio cirahanĩka thĩinĩ wa mataũni na kũrĩ cio cirahanĩka thĩinĩ wa icagi, so gũtirĩ kũrĩa tũngiuga atĩ icigo ici itirahanĩka, no makĩria mũno taũni nĩkuo kwĩna maũndũ maya maingĩ. Mĩrimũ ya meciria na kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre ĩkĩgwetwo ta imwe cia itũmi, na koguo kaũndũ kanini nĩ karatũma mũndũ agĩe na hasira njũru mũno na ũgakora mũndũ nĩ aroraga ũrĩa ũngĩ, makĩria mũno mĩciĩ-inĩ atumia na athuri ao, airĩtu na boyfriends ciao nĩ turona makĩgĩa na hasira ĩtarĩ njega, na ngwĩciria gĩtũmi kĩmwe nĩ gũkorwo mena thĩna ũcio wa meciria. Ũnyui wa njohi na gĩkĩro gĩkĩrũku hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia no igwetetwo ta imwe cia itũmi iria irahurutĩra thĩna ũyũ wa kĩbũrũri. Twanaigua kesi na tũkoretwo tũkĩigua atĩ mũndũ aroragirwo nĩ ũndũ wa ciringi 100, anga ciringi 200, ciringi 50. Icio ti mbeca cia gũtũma andũ marutane muoyo. Ona hatarĩ atumia gũtuĩka na atĩ nĩo maroragwo, ona athuri ũgakora marorania kĩndũ hatarĩ, anga ndũnarĩha thirĩ wakwa wa ciringi 50, anga 200, anga wa ngiri, anga wa kĩ. Atongoria a makanitha, athuri a matũra hamwe na arutani mathaithĩtwo kwambararia kayũ kao nĩguo kũnyihanyihia njũragano ici bũrũri-inĩ. Ona nĩ njĩrĩga gũkorwo na atongoria Catholic Church gũkũ wabici yakwa, na nĩ ndĩraririkania ahunjia tondũ kwaria ma reke tuge 70% a Kenya nĩ mathiaga makanitha kana magathiĩ mũthigiti. Nĩ ndĩramaringĩrĩria mũno magatũmagĩra ndagĩka ta 5 tu kwaria ũhoro wa njũragano ici, kwaria ũhoro wa gender based violence, tondũ ũyũ ti thĩna wa institution imwe, ũyũ nĩ thĩna witũ ithuothe, it's a societal problem. So nĩ ngũmaringĩrĩria mũno o harĩa marĩ manjigue mathiĩ kwaria reke marie ũhoro wa gender based violence. Rũhonge rwa maiganania rũkoretwo rũkĩheana mathomo ma ikĩro itiganĩte kũrĩ arutwo a mayunivasĩtĩ nĩguo kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩkĩ. Bungoma nĩ tũratrainire andũ 637 tũramatrain on counseling, trauma train on drugs and substance abuse, na trauma train on how to deal na GBV cases. Na tureka the same Saburu
na kuona mara graduate na ntwira graduation ĩngĩgakorwo Kilifi. Hamwe na ũguo mwandĩki mũkaru wa ng'ombe nĩ arutĩire mũkana mũhiũ arĩa maratwarithia na mbere ciĩko ici akĩrĩra bamĩrĩ iria ihutĩtio nĩ ikwamũkĩra kĩhoto. Njũragano irĩ na magigi iria iratũngia atumia na airĩtu gũkũ bũrũri-inĩ ithiĩte na mbere na gũtiga itwanda, na rĩu thirikari ĩroria mũingĩ kũhĩmbĩria njĩra ingĩ cia gũtuithania ngarari na kũhũthĩra mĩtaratara ya watho handũ ha kũgera na ngero. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.